Hita mogoro kiora cugucania icinga na guikagia migwi hana ya gikuo uguo no taguo mundu uria mucogothi atuikaga wa gwakania ngui gitigage ikwaria ciugo njuru aragia iciugo iria ciagiriire mugiage na wega wa Ngai mutikaiguithie roho mutheru uru. Amen. Guko ni mitambo-ini ya nikio kiigaga guko gwitu ni rucini rwega ni thaa 3:18 no rira ricenjetie ni tondu Ngai ni atwikite wega na kirathimo kia mbura. Moto ya mitambo ya nikio kiigaga tuga ni Ngai muthingu na ni Ngai muhokeku na ni Ngai mumandu na ndakoragwo hana mundu wa thi. No utumaga kuri agatuma kwari atumaga kugie futhi atumaga kugie ngaragu atumaga kuhutwo atumaga kuhunwo atumaga kurirwo ani atumaga guthekwo na ni atumaga gukenwo ni atumaga kurakarwo atumaga tuture muoyo na no utumaga gukuo. Murori wa mitambo ya nikio kiigaga Ngai witu akurathime muno. We woyaga thimu yaku kana ko ihinda riaku ugatuhinyira ngengere yo ya notification. Ngai witu akurathime muno. We uhinya rito riu ritagwo subscribe. Ungiona rehe D umenye no wa subscribe. We utondekagira thama ji hau thi thama jinjaga ya kirathimo ya gutumiriria. Ngai witu akurathime muno na wike maundu mega. O muthenya ni ngurehagira ageni a mithemba mingi. Ageni toine no miaka mingi ageni toine alikio ngwiraga onawe ugikorwo wi hau no korwo wi no ndu onawe ungenda gukaha tuikare ni twaranirie nawe. You just come. Mitambo ya nikio kiigaga ti ya mundu etagwo nikio kiigaga family. Karibu sana. Jeff wana tega thuri ni ndire woru wiguo wega muno yes ni ndugikite wega muno ni na nie riu ndakigua mweke ucio wa ukakuonana nawe ndingiuringa ithe ni reke ngwire wahurira thimu ndirakenire muno niguo tondu ona mukurini witu agikarite hau ri gite-ini kiu ri ithe ti wega methe no mundu aikarite ri is a great honor na ndu tumite kunene tondu mweke uyu ri no ngeretie kuwetha ni wethangite nawe nuona nawe riu schedule ni koragwo edito kidogo tondu nayo andu makiarite raini na riu ingikuhe mbere mangiuga ni kimenyano ni kuona tari mona ni uhoro wa mane ati andu mendete kindu kiao andu mendete kindu kiao no riu haha riu no ndakihuthirio karaini kare uranjirire nawe wi muthuri ni uhoro wa ma na wi muthuri mwathiki riu riro urahurire thimu ri kana riro ikoretwo ukihuranga thimu ri ti matharau no kwamba kurikania na andu amwe andu aria matoy uhoro wa mitambo ri no mone ta maraherithio no riu mundu ta tondu ri mugeni ri uria tukurikanira nawe ni ukumenya uguo Ngai witu akurathime na gwike maundu mega wiigue wi mucii na guku tiria mbere uguka ucoke uthii ni njira arata akwa aria moka atiriri ona wakorwo no ndu ungi hindi ingi uka tondu ino ihana thibitari ni kuri andu mokaga haha mari arwaru makahonerwo haha tondu ni kuri mundu ukaga wina biro ya thibitari ni aremirwo ni kuriha no ni ahonire na tukamwethera mbia erori aitu ni ega muno ni tuteithanagia nao ani kuri mundu ukaga haha tukaraniria nake ugakora kwi mundu ungi werorera program iyo ahona ngoro kana meciria uguo Ngai witu akurathime we karibu sana ngwenda ugeithia andu aya wona warikia kumageithia ri twambiririe ibada ya muthenya wa umuthi karibu sana wiroreri wakwa muthenya wa umuthi ni ndakugeithia wi mwega o hari uri nie njitagwo Jeff Mbugua na ndi murata wa muthuri wa nikio kiigaga niki kiigaga ni Kenya kiriitina ni Kenya nikio kiigaga ni oro wa ma that's good otherwise ni ndageithia muthikiririe na mwiroreri na ningi mukaribisha muthenya wa umuthi agie na wiroreri mwega ni tondu ni njui no ekurathimo so long as turaria maundu maria mangituma mundu arathimwo ri no ekurathimo muthuri utumite nake kunene no ti kunene muno ni miaka ta 27
kana 25 hau twagucagia nake mũgoteni harĩa Korogoco. That was back kĩndũ 1993-94 twĩna Maiko. Nĩwaririkana tumĩte kũnene mũno tũgakinya harĩa tũrĩ na Ngai nĩatwĩkĩte wega Jeff. Tĩri wa kĩoro nĩ wega gũcokagĩria Ngai ngatho. Wonaga wĩ haha igũrũ ũtunĩhĩrĩire rĩ ũrutĩtwo haraihu. Maũndũ mangĩ nĩ ma kũgegania nĩ ũhoro wa ma na nĩkĩo iguaga handũ hangĩ hakinya mũndũ akauga atĩrĩrĩ ngoro ya mũndũ noyo mũira. nĩ ũhoro wa ma ngoro yaku nĩyo yũĩ kũrĩa tumĩte na maũndũ marĩa tũgereire na ithuĩ ũmũthĩ ũyũ nĩ ithuĩ Ngai akinyĩtie haha. Arata aitũ aingĩ nĩ makuĩte na wĩ mwĩire aingĩ nĩ makuĩte no ithuĩ tũgatigwo. nĩ ũhoro wa ma tondũ ũcio nĩguo warĩ wendi wa Ngai. Na rĩu tondũ woka rĩ no nyende andũ aya makũmenye mambe mamenye Jeff nũ kwao nĩ kũu gĩcagi. nĩ ũhoro wa ma rĩu ihana urology. nĩ biography ya mũndũ araheana we mwene tondũ namba ĩtarĩ ngari ĩtarĩ namba ĩni hĩndĩ ĩrĩa arĩ thayũ handũ makaragia wĩ harĩa ĩni rĩu o ũrĩa mangiuga tondũ ũngĩrũgama kũrua gwake maitha ugaga atĩrĩrĩ ngũkenie na niĩ ingĩkahurũka nyamũ icio ithomaga ho itikanathomwo. Aya toyo father nĩ ũra niĩ nyamũ icio ndiciĩkĩrĩire. Na imagine ciana ciaku imenyage waruire na kaũndũ ndaririe maũndũ mangĩ makĩmenyekaga mũndũ athiĩ ĩni niĩ ndaugire ng'ano icio rĩ atĩ gũtuĩkaga haha mwaririe mũtinagweta atĩ nĩ acokerie kĩrathi kĩa 7 rĩu rĩ CV ici nĩ ati kũrĩa mũndũ athiĩ gwetha wĩra na gũkũ gũthiagwo nĩ yaki mũrathoma haha mũndũ ahorere wega no kiri-inĩ ahorere atige twana twake marĩe kĩrĩa atiga. Ciana nĩ iragwĩta guka imenyage nĩwe warigagia kĩrathi no rĩu no by the way ndikoĩ njega no rĩu nĩ maũndũ marĩa magĩũkire ma gĩthũngũ rĩ meho tũkĩnyitanĩre tu ona na tũtirakiuga nĩ ũru tũtirĩ na ũru horo-inĩ ũcio no nĩ kuga tũrauga o mũndũ nĩ arĩ wendi wake no ngiuga gũtikanandĩkwo rũgano rũu ruothe rĩ atingĩgĩa thĩna by the way ona hĩndĩ ĩrĩa mũndũ aumagara rĩ gũtuĩkaga kĩrĩa gĩtaragwo atiga ona ti mĩgũnda na ti mĩtoka nĩ ciana iparĩndagwo ndakwĩra ũira wa nĩ agĩtiga karĩa atuĩte ithe na karĩa atuĩte nyina ũguo rĩu nĩ twagĩa na kangĩ ga gũcokia kĩmera. Very true. Eni. Uguo nĩ wega. Jeff nũ rĩu rĩ mũndũ ũgwĩtwo Jeff Mbũgua rĩ nĩ niĩ mwene we mwenyewe na ti gũtũmana jitambulishe. Mũndũ ũgwĩtwo Jeff Mbũgua etagwo Pastor Jeff Mbũgua. Yes. An ordained man of God. Yes. Ũhunjagia kiugo kĩa Ngai. Amen. Nĩ ngoretwo ndĩ mũtongoria wa kanitha. Yes. Ũkoragwo na kũrinũ na andũ. Yes. Nĩ tondũ nĩ gwĩtwo ndetirwo nĩgetha nyumagare ngahe andũ ũhoro nĩ ũhoro wa ma na nĩkĩo maandĩko marauga tumagare nginya tũringe iria rĩu no tũge kũringa hihi na mwĩrĩ nĩ tondũ rĩngĩ mĩringĩre no ĩkorwo mũndũ agĩtio visa na nĩ yagire no ũhoro wa ma nĩ atĩrĩrĩ haha tũrarĩria nĩ tũringĩte njũĩ rĩu tũrĩ aringu rĩu. Amen. Andũ a Jamaica nĩ maratuona yes mũndũ wĩ US nĩ aratuona yes ona mũndũ wĩna gũkũ gĩtarĩ marigũ nĩ aratuona nginya ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ the world has now changed to a global village atĩ rĩu nĩ ta kũhoya na mwaki ũrĩa waumaga hao kahoya mũndũ ũrĩa ũngĩ mwaki. Mũndũ gwĩtwo Jeff Mbũgua ndĩ mũtungatĩri wa nyũmba ya Ngai ndirĩ mũgeni mũno thĩinĩ wa media. I know is mainstream. I know my aim is not tiri twarĩngĩkorwo atĩ no rĩrige tondũ thĩinĩ wa tũmeme tũtũ mainstream I know nĩ ngoretwo kuma mwaka wa 2000 I know that ngĩrutana ũhoro wa ũrigitani ndwĩta ndagĩtarĩ ũguo andũ aingĩ manjũĩ atĩrĩrĩ wĩ mwega mũthikĩrĩria wakwa ũtukũ wa ũmũthĩ ũyũ nĩ mũrigitani waku Jeff Mbũgua kuma kiriniki cia Natures. Andũ arĩa manathikĩrĩria kameme mĩaka ya 2000 andũ arĩa manakorwo magĩthikĩrĩria radio ya Coro mũthenya wa Sunday nĩ manaigua mũndũ ta ũcio ngĩkĩruta wĩra wa ũrigitani na ndirĩ ndatiga tondũ kiriniki cikĩrĩ o kuo na ũndũ ũcio nĩguo njĩkaga kana nĩguo ndaneka nĩ tondũ gũtungatĩra andũ nĩ gũtungatĩra Ngai. Ĩni gĩcagi-inĩ kũ gwitũ njiarĩirwo handũ hetagwo Roko ĩmwe nĩkuo gwĩtagwo Gatanga. Gatanga kũrĩa kumaga ini rĩ niĩ nĩkuo nyumĩte. Kwanyu mwaciarĩtwo mũrĩ andũ 12?
gwitå rä gwitå tå tiarä aingä å guo må no no baba arä wa atumia aya eri nä athuri arä å gä tondå nä ma na å rocio tondå ndä kä rä hana tå kwaria rä kibikibi nä ya ritho rä mwe ndakwä ra oi marä ahora ndakwä ra må ndå nä kå rarä ra araragä nä å raragä ra baba mbågua arä wa atumia igana eri mutumia wa mbere ndarĩ na ciana nyingĩ aca arĩ na airĩtu erĩ na nĩ kĩrathimo kĩa Ngai nake ũyũ ũngĩ rĩu rĩ maitũ agĩkĩgĩa na ihĩĩ cigana ũna kana nĩ wega gũtara nĩ wega akĩrĩ mũrũ wa nyũkwa ihĩĩ ta inya nĩ njega ciĩ ta ihĩĩ akĩrĩ ihĩĩ cia mũtumia ũcio cingĩtarwo ciĩtwo ĩni na kairĩtu kamwe ĩni otherwise ĩyo nĩyo bamĩrĩ itũ ũguo nĩguo wega nginya cukuru thomeire o kũu rĩu niĩ cukuru thomeire o kũu gũgwĩtwo Gatanga ngacoka ngauma hau ngathiĩ kũndũ na gũgwĩtwo Mwea kũndũ gwĩtagwo Karava ngathoma ngacoka ngoka ngaingĩra kũndũ kũngĩ na gũkũ Western kũndũ gwĩtagwo Runyazi Herbalist of East Africa na kuo ngĩkĩoya kothi ũhoro wa gũtukania indo iria cingĩtũma nĩguo ũthondeke mũndũ hĩndĩ ĩrĩa mũrwaru nĩguo Nairobi wokire rĩ kambũri hĩndĩ ĩno tũroka kuonana nawe mwaka wa 93 niĩ nĩ ndacũthĩte mĩaka ta 6 ũthiĩte ndire igatoga niĩ ndokĩte 1987 nĩguo ndaribotire wandigĩte na 3 years rĩu ũgĩũka rĩ hĩndĩ ĩno wandora harĩa Kochirati ndambĩte kũhora wĩna gatishati ka ngirini karĩ kahĩu na no ona rĩu thaa ici wĩkĩraga ĩrĩa ũrenda Ngai akĩrĩ mwega Ngai nĩ mwega mũno ĩni na no ithuĩ aya Ngai atwĩrie muoyo niĩ nĩ ndĩ na ũira wa ũrigitani waku nĩguo na ona ũhoro wa kũheana ũhoro mwega wa Mwathani na niĩ nĩ nyendete ũhoro wa Ngai mũno mũno tondũ ũhoro wa Ngai ũhana ndawa hĩndĩ ĩrĩa waigua ũhoro wa Ngai nĩ waigua kĩũndũ kĩega kĩagĩa thĩinĩ waku ũguo na rĩrĩa ũheanaga ũhoro niĩ nĩ ngenaga na ona rĩrĩa wahũrire thimũ ũkĩnjĩra nĩ ũgũka ndiaiguire ndĩna thirĩ wa ũhoro ũcio tondũ nĩ nyendaga rĩrĩa tũroka haha tũkarĩria andũ aya ciugo njega cia Mwathani Jesũ rĩu ũmũthĩ watũrehera kĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũtungatĩri wa nyũmba ya Ngai Pastor Ordained mũthenya wa ũmũthĩ ndĩ na maũndũ maingĩ mũno ingĩenda kwaria ma kĩhunjio no nĩ ngwendaga twambe tũmenyane na athikĩrĩria aya tondũ no nginya tũmenye bamĩrĩ yaku nĩ tondũ nĩ ngwenda njũkage maingĩ no nĩ kũringana na demand yao mũndũ ũcio nĩ aratũrathima rĩ rĩu tio marĩkĩnjĩtagia nĩ megũka na nĩ megũgwĩtia mũndũ ũyũ gwĩtwo Jeff Mbũgua ũrĩa arĩ we niĩ nĩ ndakwĩra thĩinĩ wa Nairobi ĩno nĩ ngoretwo itarĩ mũgeni thĩinĩ wa mainstream media ngĩrutana ũhoro wa ũrigitani na nĩ ndarutire wĩra na ngĩona mbeca o ta ũrĩa andũ mathũkũmaga wa atonga ndagĩa na indo tondũ nake Ngai nĩ akĩrĩhaga mũndũ nĩguo hĩndĩ ĩrĩa indo ciokire ũguo rĩ kumbe thĩinĩ wakwa nĩ kwarĩ rĩtana rĩa kũhunjia ngĩgĩthiĩ niĩ kambũri ngĩthirima mũtino nyambe njuge ũguo ũhoro wa maguta maya ũiguaga ma Ngai ma kũruta wĩra wa Ngai hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ wamũrwo na wamũrwo wa Ngai wacoka wahana no wariganĩrwo ũrenda kũruta mawĩra maku we mwene nĩ kũrĩ ihũra ũhoro ũcio nĩ wonekaga thĩinĩ wa ibuku rĩgwĩtwo Jona hĩndĩ ĩrĩa Jona atũmagwo nĩgetha athiĩ agatware ũhoro kũrĩa gũgwĩtwo Nineve nake hihi nĩ arĩ na mũbango wa biacara ciake kũndũ kũngĩtwo Tarasisi kana kũrĩa kũngĩ angĩenda gũthiĩ na nduka ciake iria igĩte hihi akĩrega akiuga ngũthiĩ kũrĩa interest ciakwa irĩ arũndirwo iria-inĩ akĩmerio nĩ kĩũngũyũ rũgano rũu nĩ mũrũĩ nĩ ekorire Nineve ũcio nĩ ũhoro wa ma nekorire akĩanĩrĩra ũrĩa agĩte gwĩka tondũ ambĩte agekĩrĩra wĩra wake mbere gũkĩra wĩra wa Ngai mũndũ ũgwĩtwo Kambũri niĩ hĩndĩ ĩno ndatuĩka mũtungatĩri ordained
gwa kanitha wa Foundation kuria Nyeri ngituika riu ni ngurugamirira parokia ya Nairobi naguo mwena uyu ungi kio giakwa na wira wakwa bia ni tu ngirigwo riu ni nguruta wira uyu ngiuria baba no njitikirio tu nie njikarage haria gate ka uira reke nguire kai mbara ya Ngai ikiambiriria ndina maundu manene mathirio nini ona tha ici ndiretikia mathirio kiria wathie kunyitirira giathirio kiria wathie kunyitirira giathirio ona kwi indo nyingi citangeninwo na maundu maria andu maragio horo wamo very true no hindi ire iguru ringi gutengerio iguru genda gutuire mutungatiri full time pastor utungatagiria andu akwa na eno ambiria gutengerania no tonga kuria gugwitwo Tarasisi ukunyitwo cokio nginya haha uguo niguo gwathire ndari na mabroti na migunda na makari na maundu mangi manene ndigutinda ngiheana uhoro to ni ndiwaritie muno ihinda inene no uhoro wa mani atiriri ndatengeranirio na nie nginya ngihana ta mundu ungithi uguo ambiririe kuhoya gia kuria ndu ukiririkana ni ndari kando no uhoro ucio wo rigitani ni ndari na fleet ya kahayas I know that self drive magira mitoka nini hindi ri uguthie na guku maruga-ini we MC ukaigua andu magitangathirwo ati mundu wina ngari KCF ni amieherie ugakora mundu no kuria arari ona ndaramenya kana we na KCF ni tondu ni ndakoragwo ndimunete mundu wa kombora kahaya ndamenya na ngari namba yayo ndo ri komboriri umuthi na mamucere acokie guthura gakorwo nayo riu ri ukienda kuga atiriri hindi iyo kithukuma na ngikorwo kuhana maundu ta macio naguo wira wa Ngai ni undengeretie indo cia thio guo na muthiire ucio ndikwenda kwaria uhoro wa indo muno ri undu uria wamakirie muno ni hindi ria ndonire riu maundu uria mathiete na ni ndiramenya biu ni wira wa Ngai ndirarega ngiendia kaburoti keho ndaugite ati ni honga horera wega andu hetagwo Nasara na haria akoragwo thibitari ya Rusikibaki hindi ndirakorana na kwi bara ya Ngai ya kuruta wira uyu no riu nanie ndegete na mundu gwitwo Jona ni tondu indo ni ciukire riu wira naguo riu nie ndirona andu a Ngai ta makoragwo mari andu matari na indo ta makoragwo mathiraga reke ngwire ndendie kaburoti kau ri o bara ethiete uguo ngimenya riu ngugura ngari ici cikuaga matatu gitagwo box kiari igiri nyitanite na ni handu akiendagio wega ngigira box igiri ngimenya ino ri reke ethiage wirai ikaheana gia kuria gwakwa ino ingi nayo igathiaga wirai ikaherihaga thukuru ngiciria riu nie iguru riranjuria kiriu na ni ndegaya na ni wega ke mukuru kuria nyumba niwe urikiraga mang'otore mari atiri undu ungi hindi iyo ndebanga uguo na kwambiriria maundu macio ri kugitangathwo corona ni yaingira kai corona yaingira ri ici gutire kindu ciarehaga ndu gukiririkana ngikiuge mweri ni rutwo iti tondu ndahingurite handu ha kwendia matumbiri ikuage matumbiri magiragwo na guku Murang'a na gugaicanjirwo ngamarehe ri irutwo iti na no kimwana giakwa ndera nigetha thie nyuma garengagira matumbi magaitwo hau depot-ini reke ngwire mundu gwitwo Kamburi ngigira matumbi na imwe ewe ngiri no iragikua hanini tondu citiagikuaga andu aingi nione mbia cia maguta agukirikia karuni kanini karia kariho riu ino ndathire nayo ri hindi ndiroka gukinya oro handu hetagwo Dodora haria toto he handu heriru crossing o hindi ndathie na hindi ndo kwina kavio atha emwe o hindi ndathie kurugia maguru ma mbere ri he kamugithi gokite gatiakitie tawa na gatirauga honi no andu mehikite ni tondu matio ikavio ni kuga atia yakoretwo hindi ya kiambiriria uria kwiragwo ni uhoro wa ma ni ndakiria maguru meri thiini wa starter ya ngari andu ramwe uhoro wa ngari ri thiini ikoragwo ihurite magnet uguo ni ahotire kugucio ni ngari ire ya mwaki ukite ndiari hakuhi uguo muno uguo mundu angiciria no yari ta kindu ta 60 meters riu ni ndeciririe tondu ndarugia tuguru twa mbere ri ndugithithe reke ngwire
ngari ikihorera hau na hau Kai mwathani kwi nduma ndiakitie tawa na ndirahuha kihuni ibanda nacio ciakitwo ciakuhiriirie bara muno andu manahitukira hau haria Ndondoro gikira andu makite ibanda bara-ini muno na uhoro ucio wako wa mutino ucio niguo watumire hoke hathario na andu magituika make haraihu na barabara nigetha mundu agakihotaga kuona reke ngwire riu nie ri ngari ni horire urageria kumicokia parking ukamirurumia nigetha ikiumire ukigeria ria mbere ri na ria keri na ria gatatu ri karia githe gatiukire nie ndaiguire nigoka nikanyitira o murango-ini wa passenger nayo ngari ikuite matumbi kireti ture cietagwo ture 600 uguo ni gakari karitu box yekiretwo uguo ndire yokire anyitirwo haha nda-ini ri igitindikwo kamburi igitindikwo urio thiini niwe nie ndiendaga kuma horo cio niguo ndenda nguhe horo na ndierite andu aingi tondu undu ucio wari thiri yakwa ndi ndagereire mathina-ini maingi muno nginya ngakinyirwo ni kuga atiriri ingiruta muoyo ni wega no ndingienda kaundu kawa na ngucamba riu nie ndeciritie riu haha riu nyumagarire haha riu thie kiobitha na ndirimenyekaga uria gwathire ndakirite uguo ta kagondu njetereire gikuo ngari riu ni atwarwo ni mugi igitindikwo ni ucio mwogoyo-ini wa yeru wa matumbi ni urajigwa mwogoyo-ini ndahanaga yeruman ngari igikunjwo ikihana si ndenda gukwira atiri mundu witwo kamburi andu acio areri ti andu ega me macira me mawatho maria magikoroni ti utuike ati ni uguthirwo ati riu ati no mucire nao ati we nio mena ihitia kuma hau ni cira-ini kuma hau ni thibitari ngai no mwega ndikwenda kwaria uhoro ucio muno tondu gacira kau hari undu ngai agigateithirie gagithie haria muico-ini no mane atiriri hindi iyo ndi hatika-ini icio nigetha umenye maguta ni moru makirwa na mundu uregete wira wa ngai maguta ni moru makirwa na mundu gwitwo Jona hindi iria arenda guthie kuria Tarasisi na atumitwo Nineve hindi iyo ndi wondi horerete no womirire ni ndiakeinoka riu ndikiri mucii riu ngihiuhirio haria horeire hindi iyo ri gaka kange kare nako ati gagukuaga nigetha gakirihira twana cukuru ri gatikininite insurance hindi iyo wakiri mathina gwakuagwo no ndereba akuaga no gethone gia kuria nigetha ahote gwi sustain na ha maguta no macumbi Chania Kibwezi na Chania Prestige ekuo ngari ciakwa ciakuagira yahurire rori hindi nie ndi haria ni gathubu ndiraheo na mutumia horete nyumba ndikitie kuma kuria thibitari igithie kigera ngero ikiuraga riu hatika ni ciugo iria ciaritio ni mundu wihotwe kaga ibuku ria literature wetagwo Chinua Achebe augaga things fall apart ukihoria haha mwaki ngoma ni akirie haha ukihoria haha ngoma riu ningi ni athire haria ni akirie hau aganire ningi haria ni akirio maundu maria ngenda gwika uhoro wa ma ni atiriri tumang'otore turia ndatigitie ngithie ngikihurana na gacira karia ngihurana nako bio na gagithira ndenda gukwira atiriri uguo niguo maundu mathiaga hindi iria mundu arabatarania nigetha agatungatire Ngai na ni ndiumitie riu uguo niguo Ngai arutaga wira hindi iria arenda mundu uguo niguo Daudi ekirwo hindi iria maguta aitiriirio mutugo ni mundu gwitwo Samueli muthenya uyu ungi ambiririe gutengeranio nake ni mundu gwitwo Saulu nigetha amugere ngero na Daudi ndari na uru no kinanda araina akiugaga uria Ngai amwikagira hindi iyo ati nigetha mundu gwitwo Saulu eherie matarania maingi nigetha muthamaki ahote guthamakira andu wega riu kuhana uguo ri nake Saulu aremana nake uria kuoya muoyo wake uguo nitaguo gwatarie no ngigicoka ngiria rais Ngai ni aranjita nigetha ngahunjie he maundu itakota kumaria muno
no mani atiriri nigetha njoe moko na iguru ri ohoro wa indo gukionekanga ndurandisha makiria ni ndakoretwo njigite wira na guku Embu ndari mundu magarangite muno na ni ndatwarite mutumia riu nigetha nake akimenya wira ni tondu wa maundu ria maikara niguo andu wa Ngai hindi ria mundu ona mathina mambaro ciothe kana hindi ria mundu atinda na mahiurania wira-ini ainukaga gwake hwa-ini Ngai akimenya riu guku inukaga ona kuo ni ngurehe thina ni ukundungatira wende na ndwende akihana uguo mutumia uria njui aiya riu ri ndakwaria njuge atiriri enda kwaria njuge atiri mundu gwitwo Kamburi hindi iria indo ciaga na irari nyingi to ciari nyingi hindi indo ciaga na irari nyingi mundu ni ehagirirwo ni andu aria onaga tari aratake itanakinya hari ucio riu twagiturite nake miaka mingi nyina wa ciana icio inya ciaku ciana njega na nene ndenda kwaria uhoro wa arata ni ndina arata twariaga nao na twanyuaga nao aria anjikirira ndigiria ngombera ni tuguranire kina ndathie kugura kamugunda hana nyongerera milioni ni ngakuriha mwisho arata ciothe tamakati andu wega ni andu thino arata gutiri gutikoragwo murata wa mundu ni Ngai mwene God honoring nowe murata uria wa ma tondu ndangigutiga arata no magutige ni oi hende indo cia hanire cia thira ri gathimu ukaroraga uguo muthenya mugima ukonaga mahatire mundu uhurite tamaka nginya ukeyuragia kai thimu ino yakwa i flight mood kai flight mood thimu ino yakwa ukarora ugakora sawa atire mundu rakuhurira nonga maitu guo kuria gicagi kana gwaku muci ugiurio kai wikarire atia kai na nigutukire kai utegutubangaga kana hi thukuru mwalimu ayi kuhurira to ciana ikiri secondary hindi iyo nigetha ugakirwo riu ni uramenya wiki ino niyo turaingatana andu aya angi othe ni macomokete matironeka hindi iyo kaba kugia ndugu na Ngai tondu arata no magutirie no Ngai ndangigutiria wahanire atiri hindi mwena uhoro ucio ukiri wa mucene kundu twagomanaga nao tukaria na tukanyua ri twariaga mburio hindi ria twenda na hindi ria mangiona we finance yaku ni ciathie thi ndwitagwo hindi ingi aca abana hindi mwe me mwago-ini makenete ri niguo mwe oragia atiriri ku Jeff na niguo tukenagia mundu mwaugire atiriri Jeff ni ati utindagitwo Jeff ni athire thi ni athinire Jeff ni ini ndagikinyiria karaudi kauge hau okira ndagikinyiria nigwenda njarie uhoro wa arume aria makoragwo mahana uguo hindi iria mukona ati umwe wanyu ndaroka kigomano-ini by the way ni Kamburi ni ndirariukire na maundu makwa ni marugamite I know that thiini wa igomano icio ndigoka ona mungikanjita yes muri mburi icio na mwihundirie na muinukie kwanyu tondu ndacokire kumenya hindi iyo ndathiite thi mungianjitire ni riria murenda ati riu ndikimukue na kigera tona ndikihigirie uhoro wa gwithie na ngari nditu ina kuguru mugongo na ti imwe kana igiri undu me ati nigetha athie ngagire muhiki na kuu kana hi undu me nigetha athie ngahihie nyama na hau kana undu me tugithie iruga rina ati nigetha ndimukue no uhoro wa ma ni atiriri arume mukiritwo ni atumia ikundi aria monaga atiriri nyina wa Kamange ndanoka rita riri niki kiagiria ona last week ndokire niki giatumire makoya magakinyira makoya kondo magekira mikohoro ndakwira na kafi kano supermarket yokire mundu angehota kugura makaumagara magathie kwa mutumia ucio makauga hodi kihingo-ini makaingira mutumia ucio ona ataritie ambagiria guita maithori ni kuona ni mahena kiande gia kuririra yes makamuria atiri niki nyina wa Magi utokaga akamera ni maundu makwa ni maikarire uru
magithie guthikiriria makaigo ona ti undu munene utumite oke no kiama giki gia Kenya Women acereirwo ni kuriha agiuka gitahwo tuito riu ningiri kairitu gake ri gagithio gakigia na mutino gakiguthwo ni nduthi gakuitwo gakihuthira tubeca riu mutumia uyu nginya kiama-ini nikio ena thire na nikio atoka riu ri mwaria nake muri atumia ri mukamwira ni twakurehere matega na ni tukurugama nawe nigetha gukire rita ringi andu a Ngai kando ndiri kindu iteaga ni tondu wa kugwatia kando eri ingi arume tigai kuonaga mundu tari dan tari horo wa rika na mundu ucio mandiko thiini wa ibuku ritagwo koheretho kenda kamuraini kainya kaugaga mundu wothe wi thirito-ini aria mari muoyo ni ari na kirigiriro. Very true. Ni amu ngui e muoyo ni njega gukira muruthi mukuo na rucio rwa mundu ni rwega gukira umuthi. Uguo ni ta kuga atiriri arume tigai gwikaga maundu ta macio kama mugakira mukauga atiriri thiini wa igomano ici twagomanaga twariaga nyama nyingi twi hamwe ri reke tutire kuria nyamu umuthi mburi icio titugethe umwe witu reke turi atiriri kamburi to ni athire thiri athire ku ta muhurire ithimu oke atwire niki kina thina mohota kuigwa kamburi kaundu karia kamugiete ne kanini muno ni kirori giake kianokire na kirenda ngiri igana kioho inji kamburi no gutu munini agite acoke bara tigai gwikaga maundu ta macio tondu ni mwandirikire kana ukore ona ningi ni wega onire ni ura mundu agugutirika arabu Ngai akwoe niwe ongienda kuona mundu kana ongienda kuona Ngai ni Ngai ucio ndahatirikite kuruta wira wake aje koguo hindi o mucie warorire uguo ni tondu wa tumatharu ungiaga mang'otore mucie nona mutumia ari kaundu keho riu akwagira gitio ukaigua riu nginya uhiki waku ni crowded akora he mundu ringi uragairwo endo waku mundu gwitwo kamburi reke ngwire na ringi ni mundu ona ringi hihi ukiuwi kendie gucoka karaini kau tondu ni ndahonire I got healed. Yes. Niki tondu ria ndaiguire uhoro ucio na wari riboti ya kwihokeka ri ndagucirie ruhiu rwo rwitagwo Somali sword ngirunyite nigetha thie ngagere ngero no ngithie gucomoka nyumba nigetha ngagere ngero Ngai akinjariria akinjuria wathiiko ngimwira kugera ngero na ni tondu ndiakiri mwega tene ende Ngai akinyonire ri ona ndiretikia ndure wa migera uguo ri ngikimenya atiriri haha ndi mucorere ni ngoma riu arenda akumanie ni ndumo kuria gwitagwo gwa Simon Kibe njera-ini citu ni njera citu ngerete ngero ya mai na mutu uguo ngikira ngiaririo ni Ngai ngicokia ruyu ngithie ngituria maru ngira baba ni ndoka na ni ndurite ndegete wira wa kuhunjia ni njitikirite na riu ndetikira tondu ni ndona no anginyia kona-ini na ndiri undu ungi ndenda gukwira ukamburi ndari wiki thita cio tuku nyumba ngituria maru ngira Ngai ni ndetikira hiyo icio ngicikia na hau na kuu ndirarutirwo wira muru ngiuga ni guikare ngithie bedroom ngikora ciana ciakwa ihorerete cithoma wega muno I know othe ni njui na mundu aumagarire angigeciria gucoka ri ngoro yakwa ni nene mundu ungiona rihia riake auge ndi gucoka kwagana na ni ndacoka ungimugiria atia na hunjagia repentance we no iwe na no uri muhunjia we no iwe na hinya no horo ama ni atiriri mundu gwitwo kamburi hunjagia repentance ngihota na mundu ni ohona rihia riake nyaherere Ngai thikiriria mundu gwitwo kamburi riu nie hindi ya ndonire ndatumwo njera citu na nie ngimenya thi njweo
tondu Ngai no wanjariria ni no ya guturia iru na kuga ni ndetikira na mundu agigoka ngoro yakwa ni nene andu a Ngai ndenda kwaria njuge atiriri ni manene mutumia ucio koragwo gwaku mucii Kamburi ndakoragwo kuo ni tondu wa ati we ni umuticaga muno ati ni tondu hihi we undu ungika muhuko ohe akegwire no atuike wa mundu ungi ngoma angienda na nduri undu ungika ona mundu ucio ukiinagia kiremba ona mundu ucio ungi aca thikiriria mani unyendeirie maundu maria meguku ni monekete yega ngamba gucoka muci abo thikiririe taici mutumia uyu we wiroreire no thikiririe no na muthuri ucio waku wi nake nyumba ucio rorago guo taikunia riurere rimwe ukonaga ta atari bata no ni mundu ni ui ako wi murakaru na ni urenda kura ndenda nyambe ngwaririe ta bothi ucarie mutumia wa kwiriirwo wina miaka teo ina kana githuri ni kinyua njoi kana ni kiruaga gigwitaga uria kiri gwita matharau maria hihi urugamagia hindi amwe na atumia aria angi ukienda kuonania uria uhitiirio abothi ucarie mundu wa kwiriirwo miaka ina mithiru umwe ndenda kura ni tondu muthuri he handu mbanite ndenda kura ni tondu muthuri ndokaga mwisho wa mweri rimwe ni thia kumugira gwa karuci ucio agakwira we wina urimu tathi uhorere kundu kou kana ataime uthi acoke ni tondu he maundu macamanagia na mundu arikitie kwehererwo ni muthuri we kihingo kia haria barabara-ini gitihingagwo hindi ingi athuri mahitukagira hau uguo mundu anyitete nyama ukaigua akigeithania wa mangi uri okuo witukaga uguo reke nyambe nyingire ngugeithie ni kwagirwo gitio mutumia wa kwithirie miaka ina mithiru ndonaga wa gucera nake kuria itura-ini kinya mutumia uria maceraga nake onaga hana okumutunya muthuri mundu mukwire akoragwo na thina arumaga nginya ni ihi ona cibu na andu aria angi othe ni matumanaga gwake ati mburi iyo ni thiegirwo riu mbeca ni ikarihwo hindi ino ingi to ndari na mumwaririria ona kimandi kingirio hatire mundu wa kuguthithia njugu mathi uguo nigetha kamurandurire thiri gutiri kaba gathuri gakone kanyuaga gakagwa haria gate-ini o kahana uria kahana tondu gutiri mundu ungiti no muruthi gutiri mundu ungitica no muruthi wiho na inyu athuri arume aya hiti cieho mafici njuru ati mundu ona no akomberwo ni nigetha onete mukawene mwega atigirire ni agomana nake kimwiri ndenda gukwira uu angikorwo ndagika ino wi handu wina mukawene nduri na mukawene no wana wina guo ni mwiri uratukuya ngoro igwe ciana ciake kana ni mahitanirie na muthuri we mundu aninaga mieri 6 mutumia arikitie kura mundurume arikitie gutiga mutumia wake acomokege nyumba ingi haria mutumia wake amonage una ndari undu angika mundu aheagwo ni Ngai mieri 6 wiurie yage 6 aheagwo miaka 2 yahituka 2 aheagwo miaka 5 niki giatuma njuge uguo thiini wa institution ya marriage Ngai amiroraga ta iria ririko uguo thiini wa andu aria matiganaga marieri ti gutigana matiganaga marieri ni umwe utigaga uria ungi tondu umwe ni akoragwo bangite na mathabu make ati nie ndathie guteithika tondu ni athina tondu ndaranyonia wendo tondu ndari na mbia tondu o gitumi kiria kingituma ume gwaku ona wi mundu rume ni ageire giko muno ciana ni cingihire ni ngura he andu ndirakenio ukora we ugathie nyumba ingi ciana ciaku ikuonage ukihituka ndenda gukwira atiriri kiria gitumaga mieri ndaheane 6 iri na miaka 5 ri tondu institution ya marriage Ngai akimerora uguo ta iria ririko mundu ria umaga agatiga uria ungi tondu ni umutigaga uria ungi mieri 6 akoragwo eririte
ageragia gucoka akaremwo tondu gutingicokeka ringi ni gwakigeire ene tondu ringi ukiuma uguo he mundu wonaga wina wana na ni giti kia munene gitikaragirwo uguo tiga giakwa riu ni ngiambite gukihura ni tondu gutungatirio baba tondu ndigiteng'era na mwiri na riu ndukugieka muno atonya haria bedroom riu ni nani riu ni ngugitana na guku iguru tondu thiri ino riu ni ndiraririkania baba ni ndaregete uhoro uyu ngigererio gacira karia ka Jona na riu ni njitikirite ngwenda kwaria njuge atiriri mieri itandatu igithira mundu akoragwo eririte miaka iri akoragwo eririte miaka itano akoragwo eririte niki gitumaga Ngai aheane duration nini uguo nigetha andu aria monire ugika maundu macio ma wana magakorwo mari ira ukinamirira uguo nigetha uhoyo reke yes ingenda kwariria mundu wothe muthiniku ni tondu undu ucio no atumire njiare foundation iho iria riu yakitie mwaki nene muno yes foundation ino itagwo Tabitha Golden Heart Foundation Tabitha Golden Heart Foundation ni kiama kiho kidiraga na muthuri wateirwo ni mutumia wake ni tondu wa ihitia ria ma kana ria kuigirirwo ridiraga na mutumia wateirwo ni murume ni tondu wa ihitia ria ma kana wa kuigirirwo igacoka foundation ino ni ndiraga na ciana iria cionire mathina macio ni tondu hindi iria ndegwa igire irarwa ri ndũrakimenya nyeki niyo ikiri na ciana no horo ucio niyo ikoragwo ikiheana mariboti riu ciana icio ri foundation ino negeretie nginya kumihoera mbia gukuhi na kuraihu na hindi iria ndironire mang'otore aheani na wanga no anini no Ngai no egukimateithia no uhoro ucio wa Tabitha Golden Heart Foundation ni urutite thiini wa ibuku rigwitwo Atumwo he mutumia wetagwo Dorcas kana Tabitha ari muruti wira mwega muno wa gutumira andu tumagoti na kumateithia hindi ya gwithina ngorwe ori niyo yekerirwo thiini wakwa ni tondu wa haria ndagereirio yes riu gukiendaga njugi atiriri ni ndiraheanire kia giakwa na guku gwitwo Gatanga thiini wa indo iria ndagitigitie tondu ndiagithirite uguo muno manake anake ndagigituika ate wa gukira mundu ndauga ni ngugiaka muciĩ ucio handu hakumagaraga guthie kumateithĩria mĩciĩ kwao umacokanĩrĩria nigetha ndimakire kuu nigetha macamanagie na uteithio andu ana guku warubaga ni moĩ kwi hindi ndirari kuo yes ndwarite muthuri ndiracirutire haria hetagwo Koja roundabout aturite hau ta miaka 5 hindi ya gikundi giki giakwa andu maiguire ngikigweta online makinduma hau ngithie ngiaraniria na muthuri ucio akinjira gwake aumire ni tondu ni onire mutumia wari na indo agitiga family yake athie makiria indo tondu onake ari na indo ngari githira agicoka riu akiambiriria kurorwo manyira na agikioherwo toindo na paper bag akingatwo agiconoka gucoka kwa warubaga na ciana ciake ni ciagimarire na mutumia wake kuria mucii ndirarutire wira munene muno thiini wa foundation iyo na muiritu ungi ugwitwo Maritha uyu tuteithanagia nake yes turaruta wira ucio wa kuoya muthuri ucio kumuthambia nigetha ambe oneke ni kindu kingiendeka kuria gwake na kwaria na mutumia atumia Ngai amurathime ni muri ngoro njega ni tondu muthuri ucio ni aracokire gwake mucii ona urite miaka iyo yothe no hega thina arakorire mutumia ni agwire ndegũikara uguo ni ongereire tungi tutu aya no nginya turoka tumwitite baba nina ndarari hona ndeke no gucokia ngatho ona urari uge ati ona tiga uguo aratwikire ona ndegũkoma nyumba ona ndarikia kwaria kuu na ndathaithana atia kariko karia karugagirwo ri nikuo kuratwikire ni kuigirwo kariri na ndirera Ngai alhamdulillah lahim ni hega tondu ni acoka muzi guikara hari uguo thutha wa mweri umwe iri wonetua mundu ri yes agucairwo erwo na guku nyumba nene no uingi uka no menye no umuthi tu otherwise ni thiete kundu kuingi muno na hindi ndiraina guku gwitagwo ugithie Mombasa uhitukite uguo gwitwo Peketoni yes
ogucokanĩrĩria family Golden Heart Tabitha Foundation ĩradi na andũ acio vulnerable na kwĩ hĩndĩ ndĩraumagarĩte nginya kũraihu ogũthiĩ kũheana lecture ũhoro-inĩ ũcio na hĩndĩ ĩrĩa ndĩraheanaga ũhoro ũcio ndĩrona andũ aingĩ nĩ marenda kũrũgama nayo na nĩ njũĩ nĩ ngũgĩteithia ona no ngũgĩa na mũciĩ ũtarĩ kũraihu mũno gũkũ Nairobi wa gũteithagia andũ acio mena mathĩna macio ũguo nĩguo kuhana nĩ wangenia mũno Jeff tondũ kĩngoro gĩtihotanaga na harĩ ũndũ waria wangenia mũno atĩ ũhoro ũkoniĩ marriage Ngai aũroraga ta iria rĩ riko na no nyambe ngũcokeria ngatho nyingĩ mũno tondũ kwĩna atumia aingĩ maherithĩtio nĩ athuri ao nanyita ũgakorwo na mũtumia ndarĩ na ũru nĩ mwega nĩ mwathĩki no mũthuri nake nĩ atuire gaka nĩ kameidi kana gakombonire haha aherithagie no ndagĩka ya mũico mũtumia agĩkĩona atĩrĩrĩ ndigũgĩkua nĩ hũrirwo mũno reke njĩke atĩa reke thiĩ nyumagare na ũgakora no ũguo kwagĩrĩire handũ ha mũndũ aikare haha akoragagwo ũyũ akuĩ nake ũyũ athiĩ njera kwĩna athuri nao atumia ao nĩ maregire kũmathĩkĩra nĩ ũranyita ũgakoraga mũciĩ ũcio ũgĩire mbara ndagĩka ya mũico rĩ matigana mũthuri agera yake na mũtumia agera yake nĩ kĩndũ kĩrĩa gĩtũmaga ningwo nĩ tha biũ nĩ ciana tondũ kaingĩ kwĩna stage ĩrakinya ũkona atĩrĩrĩ ciana nĩ ciarega nawe ciauga niĩ reke tũikare tondũ rĩngĩ nĩ magimarire ciana ciĩ secondary na university no anga nyina egũgĩthiĩ nacio na no ũkore rĩngĩ mũtumia ũcio aumire gwake aumire tu nĩ ũrĩa agirwo nĩ mũthuri wake nake mũthuri nake akiuma agĩthiĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa mũtumia wake aganire twambe tũcokerie Jeff ngatho nĩ ũndũ wa kwambĩrĩria gĩkundi kĩu gĩa Tabitha and Golden Heart Foundation na nikio tũheanaga namba cia thimũ nĩ gũtũtigĩra namba yaku ya thimũ gũkũ nĩgetha we no ũkorwo wĩ mũtumia na rĩngĩ ona ũrĩa gwaku na mũthuri waku na mwĩna mũciĩ mwega na family njega no nĩ ũyũ mũtumia waherithirio nĩ mũthuri wake na nĩ aranyarirĩka ahũrĩre Jeff thimũ we no ũkorwo wĩ mũthuri nĩ wacemanirie na maũndũ maingĩ na mũciĩ ũkĩharagana no kiumĩra na ndũĩ nũ ũngĩkũhonia kĩronda kĩu ũhũrĩre Jeff thimũ tondũ nĩ mamĩciĩ nĩ koretwo ĩ mĩritũ na njĩra nene na no njokie ngatho mũno nĩ ũndũ wa Jeff tondũ Jeff aria nginya ũhoro wa mũciĩ wake we mwenyewe binafsi na kũu nĩkuo kwĩragwo kwaria ma na kwaria ũrĩa kĩhoto na uga ngoro yake nĩ nene tondũ ti andũ aingĩ mangĩhota gwĩka ũguo no ũngĩkorwo hau wĩ mũtumia ma worire ũgĩtiga ciana ciaku gĩtigĩra mũthuri waku ciana atĩ tondũ nĩ aceragĩrwo agoka thaa 4 na rĩngĩ ona ndakũhũraga na gũtirĩ kĩndũ wagaga no kũgia mũthuri ũcio ũkĩrie ndangi ũcoke gwaku we ũrere ciana ciaku amuka urudi kwako kana ũhũrĩre thimũ ũhũrĩre Jeff thimũ 0725 0725 833 770 0725 833 770 770 tareke ndikie mbugu ino Jeff nĩ gũkũnengera nĩ sorry na no ũkorwo hau wĩ mũthuri we wĩra waku no kũhũraga mũtumia waku kĩmũkũmaga hau kĩmũrumaga na ndona nginya rĩngĩ tu ũrĩhaga cukuru kana rĩngĩ nginya mũtumia ũcio nĩ ũkĩraga rũcinĩ agathiĩ gwethera ciana gĩa kũrĩa na nĩ akirĩrĩirie ũgĩkinya hau ũroka kũmũruma hau wĩ mũrĩu kĩmũhũraga ũkorwo na ithuĩ na gũkũ nja tũkore na gũkũ nja tũrĩ arume kuja utupate iwe ngudi ya mũndũrũme ũrĩa yũkaga tiga kũhũra mũtumia waku akũrũ no menya few bani ikarĩkio ũndũ gũtagĩrĩire uma matige na ciana mũtumia ũcio nĩ ekwĩhangĩra timũ kĩu uma mũtumia ũramũhũrĩra kĩ tubizinziarĩ actually ona ndiraigua mũndũ ũngĩ wanjĩtie foundation teo ya atumia arĩa mateirwo kana athuri arĩa matigirwo nĩ atumia ao no ngĩkorwo hau mũtumia watigire mũthuri waku tondũ nĩ athĩna ũiya wakwa kaĩ wĩna haro
Ngo mandiko moigaga tondu mundu rume no amirumo kenda na tutire turatua ona umwe riu ndirambe wambe urore 8 utiririire 8 ni tigarite tatwe first born ni kirikitie kimwana ri form 4 ni kirikitie mwiritu ni hindi areka 4 ena kimwana nakio ki form 2 kabuga kuruta iratu rungu nako ge class 4 tari uguo no mutumia mwega ni atigite ga kurutaga iratu rungu tari uri riu to ni thukuru iracokwo ri ui ngai wa matuini riu wikaga atia no menye ru nyumba ino rungikara na meidi riu ri abo matige katoria serious tondu riu ciana ici ni nene riu icio uraciandikira meidi yake riu ningi nona wahota kwandika riu ati ciana ikomagete ni urigagia hau na meidi arabu riu wahota gwikora riu no wambe ugie na uhoro wako wa gukua mugongo waku wega nginya tona twaku tugimare ndende gukwira atiri mundu witwo Kamburi mundu uri ungikorwo agereire mathina ma muthemba wothe nikio gitumi nie ndungata ya Ngai ndagereire maundu-ine nigetha hote kwaranĩria na yes wa gukorwo he maroho mahuranaga nawe tondu uhoro ndenda kugutwara thiini wa raini ingi ya riamu ya kiko maundu maya matihanikaga oro uguo tondu no uture gwaku wega uhurukite wi mwega wi muthuri ona wi mutumia uture gwaku wega kugie maroho mena attack ya kwenda kumomora mucii no gukorwo ti kwenda gwaku watumire ume mucii wi muthuri ni maroho mahuranaga nawe kwa gukorwo ti kwenda gwaku wi mutumia watumire uikare uri ungiikara ni maroho na nikio ndenda kuga atiriri ngitwagirirwo undu oro wothe tukautwiragia na njira ya kiro kwa gukorwo kwanyu mucii mamu wanyu nethire kwa muthuri agiikara miaka igana ona magitigana by the way kwa gukorwo muru wanyu kuria mukuru agurire mutumia magiikarania na thutha wa ihinda rigana ona akiura ndahikanitie muno no ngamaita mugwanja na riu ciana igakorwo nake atigeirwo ciana ugagikoraga ati is a repeated pattern ikoragwo kwanyu urore nawe naguo kuria kwanyu mucii urore wone is a repeated pattern ni kaundu gathiaga na mbere ni turabatara kwariria thina uri ukugiaga kana kiria kirwaga nawe very true tondu ni hari kindu kirwaga nawe na nikiagirirwo tuhurane nakio ni tondu mundu hindi ria arehirwo guku muhuro wa riwa akienderwo maundu mega nake mundu gwitwo Shaitan emwe no rio ngiakimwendera maundu moru uguo hindi ria andu makoretwo matonyete hatikaini cia maundu macio thiini wa kuria gwitũ kwa Tabitha Golden Heart Foundation ni twambaga kurora atiriri ino ni ndigano ya muhiriga uriku ni horo wamo ingituhoyaga nginya twikirite kanju na kuingata ngoma na maundu makarugama ni tondu Ngai ena hinya wa gwika maundu amen hallelujah amen tukirikia no nyongerere njugi atiri no ukorwo wi hau wi bururi witu wa Kenya handu hothe bururi wa Kenya waruma na no wende gusupport Jeff na Tabitha Golden Heart Foundation na kiria o giothe ungikorwo wi nakio tondu kiaki wararutire no aragithii na mbere na gugiaka nigetha andu makonaga ha guthi guikara thi makaraniria kiri ungikorwo nakio ciringi 30-50 igana no wikirie Jeff no ukorwo wi bururi wa nanja diaspora kijumla no ukorwo wi Gulf no ukorwo wi Europe kuguothe no nyende tu twajirie kurugama na Jeff thaici arambiriria nigetha thu ciake iria ciaciritie no athii akurumane mamenye ni kuri Ngai uhoyagwo na manaroho na akaigua na mundu agokira ringi namba ya Jeff ni ngwenda cokere ringi ni 07 25 833 770 na ni de page migwete etagwo DR Mbugua Jeff like my page muraikire page ya DR Mbugua Jeff na turirikane ni foundation njeru ya jitie
nĩ ũndũ wa atumia aitũ na athuri aitũ na ciana citũ. Yes. Na namba ĩyo ya thimũ no ũkorwo na rĩngĩ ndũrĩ na kĩndũ ũngĩikĩria Jeff, no wega kũhũrĩra mũndũ thimũ na kũmũmĩrĩria, tondũ nĩma ciana ici nĩ citũ, atumia nĩ aitũ, athuri nĩ aitũ, our brothers and our sisters. Na mũtikariganĩrwo mũndũ ũgwĩtwo Jeff Rĩti rĩu rĩgũkorwo rĩrĩa mbere na rĩa mũico, no egũka rĩngĩ nĩgetha tũtarĩrie atĩrĩrĩ, Tabitha Golden Heart Foundation rĩ tũmĩbangĩire ũũ no na no twende gũthiĩ nginya Tabitha Golden Heart Foundation hau ĩrĩ, no twende gũkaga na atumia terĩ kana atatũ kana atano magoka magaikara haha thĩ tũkaranĩria nao, mũndũ akaheanaga icio akauga niĩ mũthuri wakwa rĩ kwaria ira wa ma nĩ ndamũhĩtĩirie, nĩ ndamũrumire, no mũthuri wakwa nĩ andora nao matoĩ kũnina marakara, kana niĩ mũthuri wakwa nĩwe wahũrire ngĩona ndigũkirĩrĩria mbara rĩngĩ, no ũkage hana athuri erĩ kana atatũ makauga niĩ mũtumia wakwa arĩ mwega mũno, niĩ nĩ ndamuongerereire, nĩ ndahanyire mũno. Wega gwĩtĩkanĩra rĩngĩ handũ ha kũregana rĩo ta Anania, ũrĩa rĩrehaga gĩkuũ, na wona rĩhia riumbũre nĩ rĩkuo obvious. Yes. Mũthuri ũcio akauga atĩrĩ, na ngoro yakwa nĩ nene, mũtumia wakwa wĩ harĩa rĩ, ũka tũcoke nĩ ũndũ wa ciana citũ, tondũ ciana ma nĩ igiĩkaga na Ngai witũ nĩ ekũmũrathima. Tũcokere rĩngĩ tuge mũndũ wothe angĩkorwo harĩa rĩ, mũthuri kana mũtumia, please tafadhali ndamũthaitha thĩinĩ wa Mwathani nĩ tũrũgamei na Jeff, na rĩtigũkorwo rĩrĩa mbere rĩa Jeff nĩ egũcoka rĩngĩ nĩgetha tondũ na no support ũndũ ũcio na njĩra nene mũno, nĩ ũndũ wa atumia aitũ arĩa marorwo na gũkũ bara, arĩa matigĩirwo ciana nĩ athuri na makĩũra magĩthiĩ. Mũtumia rĩngĩ ndarĩ wĩra araruta, tũhũragĩrwo thimũ nyingĩ mũno haha nĩ atumia arĩa mena mĩciĩ na ciana nĩ mahingĩirwo nyũmba, ciana nĩ iracoka cukuru. Ta rĩu ũmũthĩ niĩ hũrĩirwo thimũ makĩria ma 200. I'm telling you, ndĩna family ta 5 gathuri. Ona nĩ foundation ĩno rĩ, ciana iria vulnerable iria cioranirwo na aciari rĩ, ona niĩ ngĩrĩ na ciana cigana ona hũrĩirwo thimũ, marenda gũcoka cukuru. Nĩ marenda gũcoka cukuru, angĩ matirĩ na mabuku, uniform nĩ thiru. Na no tũkĩgeretie kũrũa nao, ũragerio hanini kũringana na hinya waku ũrĩa ũkĩigana. Na nĩ njũĩ tondũ no kuhĩrĩria tũrahuhĩrĩria mwaki ũyũ nĩ ũgwakana mũno. Namba ya mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga nĩ 0723 023 684 ũkĩrĩkio gũtiga wĩra andũ aya atĩa? Ingĩenda kũmera atĩrĩrĩ, mũndũ gwĩtwo Jeff Mbugua mũtungatĩri kanitha ũthiĩte wega kuma hĩndĩ ĩrĩa ndamenyire njĩtĩtwo ndĩ full time minister. Yes. Unjagia hĩndĩ ciothe. Yes. Na rĩu ningĩ mweke ũcio ngĩngagayana na foundation, ngĩthiĩ gũtuĩria andũ arĩa mena mathĩna. Nĩ thiaga seminar kũndũ ndetwo, ona nĩ thiaga kũndũ kũrutana. Na hĩndĩ ĩmwe njĩrĩga na haha maraigu atumia marĩragĩra hau magũrũ-inĩ makwa, njoketie mũthuri mũciĩ ũrĩte mĩaka mĩingĩ. Ingĩenda kwarĩria mũndũ wothe mũthĩnĩku ndĩmwĩre anja yaku twĩ nayo, tondũ Ngai nĩ atũhete ũũgĩ wa gwĩka maũndũ macio. Ingĩkwarĩria kiugo gĩa gĩthũngũ kiugaga atĩrĩrĩ, don't be dismayed, fear not, I'm with you, I'm your God. Rĩu nĩ ibuku rĩtagwo Isaia 40:1 kamũraini ga 10. Arakwĩra ndũkae gũkua ngoro, ona ndũkae gwĩtigĩra, nĩ tondũ ndĩ nawe na niĩ nĩ niĩ Ngai waku, na nĩ ngũkũnyita na guoko gwaku kwa ũrĩo. Ti niĩ ndĩrauga, nĩ Ngai ũrauga. Ahũthĩrĩte foundation, no akũnyita na guoko gwaku kwa ũrĩo na maũndũ maku magĩrĩre. Kũnyitwo na guoko kwa ũrĩo nĩ ta ũrĩa ũnyitaga kana ũgagakĩria bara. Ũguo nĩguo Ngai witũ egwĩka. Amen. Gũkorwo kwĩna mathĩna makoretwo ho, no tũhoe nawe. Ndirĩ thĩna, full time minister. Na Ngai witũ atuĩke wa gũkũrathima. Nĩ ũgũtuĩka maũndũ mega. Asanteni.